Ikinya-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani, kaunti ya Kitui nĩ inyitanĩire na rũhonge rwa NHIF nĩguo kũingĩria bamĩrĩ 100,000 tabarĩra-inĩ ya ũrigitani wa UHC. Gavana wa Kitui Charity Ngilu o hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa NHIF Peter Kamunyo maugĩte thirikari ya Kitui ĩrĩrĩhagĩra mũndũ ciringi 3,000 nake mũndũ akerĩhĩra ngiri icio ingĩ 3 cia kũgata kandi ya UHC o mwaka. Mean that you can access healthcare elsewhere, not just from our own hospitals, but also elsewhere, including referral to Kenyatta National Hospital. Because right now, our Kitui County Health Insurance cover does not go beyond Kitui health facilities. They're going to get healthcare services in the facilities that are available here, in the facilities that have been improved, and I'm sure you have had a look at some of them. And we want to build up on this because there are over 190 facilities in Kitui that NHIF, government facilities that NHIF has already accredited. Ikinya rĩrĩ rĩgũteithĩrĩria haraya harĩ aikari gũcaria motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na oho kũhũthia mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ.